Ehandĩte atĩ kĩwatho nowe spika wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua wakiri Ndegwa Wahome atongoretie gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũcakaya ũrĩa ũrarĩ MCA wa wadi ya Rũriĩ Mbũrũgĩthĩnji. No haha noho thayũ wa cikaro ici ũthirĩire thutha wa maabitha a borithi kũingĩra cikaro-inĩ ici na mathararia mĩhang'o na ndogo ya gwĩta maithori. MCA arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ arĩa maranyita mbaru Spika ũrĩa ũtĩtithĩtie kũhagũrwo gwake kwarĩ mũgarũ wa watho, kwambĩrĩria ũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩatabanirio na oho kwagarara watho wa igoti ũrĩa wagirĩtie ndereti ya kũmũhagũra yarĩrĩirio mbere ya tarĩki 15 mweri ũyũ. No mwahũ ũrĩa wamũhagũrire ũrauga mũnini wa Spika ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa gĩa Spika nĩ arũgamirie cikaro cia mbunge. Nĩ ndĩrandijanire mbunge nginyagia mweri 26 Januari kumana ona kwehererwo nĩ ũmwe witũ na nĩwe MCA wa wodi gwĩtwo Rũriĩ. Nĩ twaingĩra mbunge ĩyo na nĩ twacira na nĩ twatĩria mbunge nginya mweri 9 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Ithuĩ tũtirĩ thĩna wa Spika kũingatwo. Nĩ tũrauga watho no nginya ũrũmĩrĩrwo. Nũngĩtuĩka no gathiĩ ngathĩti ya Badia macoke maandia ningĩ mbunge nginya mweri 26. No mũnini wa Spika arauga Ndegwa anyitanĩire na andũ matarĩ a kaunti ĩno kwagarara watho na kũingĩra ofici-inĩ ya mũingĩ atarĩ na rũtha na matiramũtambũra ta Spika tondũ nĩ marũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara yothe ya mbunge kũmũhagũra na koguo ciĩko ciake ciothe thutha ũcio nĩ mũgarũ wa watho. Magĩũka na mbao makuĩte makiuga nĩcio miss, magĩũka na mĩkora yekĩrĩte mĩwani mĩirũ makĩonania atĩ acio nĩo sergeant at arms, magĩũka na mĩkora ndiũĩ nĩ kũyarogotetwo gĩtuĩka nĩ tũrani twa mbunge. Gĩko kĩrĩa former Speaker James Wahome Ndegwa areka thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua na kũrĩ mũingĩ wa thĩ yothe ti gĩko gĩthĩinĩ wa watho. Spika arauga mbunge ya kaunti ĩno no kũhũthĩrwo ĩrahũthĩrwo ta kĩharo kĩa mbara nĩ arĩa arauga marahũthĩra nginya hinya wa rũhonge rwa ũgitĩri gũkinyanĩria matanya mao. Twaikirio tear gas nginya mbunge tũgĩka session. Twaikirio kũu kĩwanja staff mambia kũhũrwo na mĩtĩ ya macembe. Ĩno nĩ mbara ya mũndũ individual ũrenda gũka gũthũkania mbunge nĩguo ahote gwĩka maũndũ marĩa mothe akwenda gwĩka gũkũ Nyandarua. The former Speaker kana mũndũ o wothe nĩage kũvindicate kana kũingĩria Honorable His Excellency the Governor Mheshimiwa FT Kĩmemia thĩinĩ wa bara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua. Na nĩ tũkũria honge ciothe cia ũgitĩri itigĩrĩre atĩ mbunge ndĩnaingĩrĩrwo mũrutĩre-inĩ wayo wa wĩra. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mbara cia gĩsiasa Nyandarua, mbara icio nĩ itigwo kũrĩ andũ a siasa. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno Nyandarua, mathĩna ma mada, mathĩna ma rape, mathĩna ma ũici, mathĩna maingĩ borithi marute wĩra wao. MCA o hamwe na aruti wĩra mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua rĩu mahokete mĩena ĩrĩ, o mwena ũkiuga nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩrwo kũringana na itũmi kĩũmbe iria marũgamĩtie. Ithuĩ tũtirĩ mbunge nĩ kwĩyendera, but we are there nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũthurĩte tũmarũgamĩre kũu na hinya na kĩhoto. Ũhoro wa kũgĩa na parallel kana kũgĩa na handũ hangĩ maraheo directions icio arĩa mekũruta wĩra marore mũno, na ũrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria mũgambo ũngĩ na age gũthikĩrĩria directive na instructions ciake amenye ndarĩ handũ hega. Mimi niko imara, mbunge ya Nyandarua iko imara na tũtigwĩtĩkĩra mũndũ wĩna nja atĩ nĩ gũka kũinterfere na wĩra ũrĩa mwega tũrutĩte ta mbunge ya Nyandarua. Kũrerĩkana andũ matanyihĩire 20 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha iria itumũkĩte cikaro-inĩ cia mbunge ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.